mundu ekuoya wake koguo nie taru gakorwo nie niwe wanjagura ri we no wike nguiko nani ndoigwa gutire penetrative sex koguo no wikate ni gukena ni reta gukisana ni kudreta kumoja ukoya mundu uyu ukamumoja kanua ukamumoja ngingo ukamumoja matu waikia rurimi rwaku gutu thiini kuu riu ni nguiko ukamwarara ukahutia munyiginyigi ugaikurukania naguo ugathie nginya na kuria mukurukuthu wa ndatha ya mukurukuthu ndugatume riu ni uraigua riu ni nguiko no mundu ucio akiri hohe ni cucu hohetwo na ki na mwengu. Sex is not necessarily penetrative sex. Then what is sex? Area ikagwo ya riri ya reproduction. Area ikagwo ya riri ya kuongerera wendo. No ndiri handu irerwo noyo gitumi gia gukenia mundu. No tuture na karo. Ndimugwikaga. Rukiu kiu nikio mwaninire. He kingi kiritari tudikuga ona mwanjika atia. Kiritu jira na. Udikiriko kiu niki andu metikanira. No riria turithi uguo mugwikanite ri. Ni muri kinya hindi mwirane riu ni twakinya climax. Yes. Riu ni twendana. Riu kuma haha ri. Riu ni ndatiga gucoka kugwikwo. Riu gwenda gwikwo atia. Ndeiga atiriri riu ngiciria uria tungikorwo ithui tukomborane nyumba turi atatu Kinako nikarageta guku kwa ndagitari Nyathio kaba kwenda karuko ri ugo ndagia mundu kagusera tukaigua kianio o mundu ni mwaganu ndwega gwiciria very imagine ndumenya ithu turamujaji tarata ri guku professional ukaigua ndagitari Nyathio gite kathere gakena no mabesiragia riu mabendi kuru ni gwiciragia ni guciarwo na kindu gitagwo na nyamu icio itiagirwo ni kuinhibitwo imaginations ukasiruta nyamu iria ciitagwo riri intuitive kindu gia gukorwo weri wena originality of ideas wena ni ureka riri ni ure groom mutwe wi mwaganu wi ni ni no riu ri baya ni wewe mwaganu wiciragia kiundu guo ihenya wena initiative no kuhingiriria riu ni wega riri twaragia maundu maria mothe twaragia haha ri do you think do imagine ndagitari Nyathio no reke ngwire no ndwitutiriri ari kindu tutakirietaga in our content hatiri ciugo njeru tu discoverga no iria ciikuo no andu ni maconokaga kana makaigua hinya gwika atia gucibanga na riu ri ningi hari undu ungi ingenda kuga marigitari makuhota kugweta ciugo for example wahota gwiciria kiugo kimwe marigitari makumenya kugwetania ciugo icio in the context ya public appreciate na mogutire true ni anini muno wangehota kunina sentence nduri gutire ndungimeta rugita ndurire na ni cucu ndakorire akiwa ndurici acokania nguo itogaga nduri cia wakage ciru twarigaga wakage ciru nani ri ngeyuragia atiriri cucu ri nyamu icio na ndumuria ndungimuria riu ri ni my own research tumete kigo research ona utukati kiega niwe ricoka injire no ngakena ngagithie njuririirie riu ngathi kwe mutumia ungi ngamuria riu koguo ri maundu ma kindu ta testicles ciitagwo ati njigua andu magicinania waru no ciitagwo nye na heke ndikiri na connotation ya riri ya kuraria ya kuhuthia ya kuonania ni kindu romantic no nyeri no riu ri gikawaida ri true by no gikawaida ri we nduiguaga riri
Kego herugano. Ndubidere kuje kana muhaku. Kegurie kiuria. Nduigua kundu mundu witagwo nye na gwake gugetwo wanye na barabara ĩyo ĩgetwo wanye road na andu makiuga ri acira kana gake getwo nye exactly na andu ni marega gwita no guo sasa kiu nikio gikuyu gitu muthuri wa guku gwitu thika ri etagwo wa mucuthi na rio nirio ritwa riake ona herwimbo roina ona rwimbo ruinagwo rukerwo atiriri na ni wathika na uni akio kiura gikuyu ni kuga atia wa mucuthi ni aroigire kwona kimera ti kuria na uni akio kiuriki ti nauni down mucuthi no riu ri niwe imagination yaku no riu riari ritwa riake ya fiu fiu ria fiu fiu mucuthi ni aroigire kwona kimera ti kuria ta riu tondu ni kuraruruma na mbura ikoira muno ri tita kuga ati noguo mbembe ikuneneha na mboco kugweta ciugo icio ni tiwaganu not at all ni andu mekire uguo ucio ino ni riri ni creation guoyo ucio wekirirwo ni kanitha. It's a very recent fear. Yekirirwo ni kanitha na ona uhoro tari woguo uyu riu kanitha kauga Ngai auga atia ucio agathi sure. But I want to ask you a question. Nituhere na kou tuke riu recent bica iria turonio ri cia north eastern cia Turukana ri marakorwo na manyondo matari mekire nguo ici ciothe na haha ri ukona muiritu ucio ri ni gacukohete na karekia gatangari kana gathong thong nayo ni ndu riu tiko kau kaheka karurigi karia igetagwo riri igetagwo atira ni watuthomithirie riu gigikuyu atumia gikuyu na ithe no matiekiraga kanyamu kau etagwo mwengu muthuru ni uyu wa iguru mwengu ni na mwengu ikundiko ria mwengu no cuwe wa mundu wahotaga kuhingura na I understand umuthi ona cuma riri ni uri ngueyo we ni wanyita we ugakundikwo ri cucu anyu gutie mundu ngirutira cucu tumana ni makuire riu kiria mungika nikio kurendwo atiriri nikio gwathiaga atiriri riu mundu ena kamuthuru kau kana kamwengu thiini ri no ekwo nguiko ni ndui caressing ni kwendana ni cuddling ni kwendana ni kumumunyana ni ona gikuyu-ini ni kumojana was it wrong? Absolutely not. No riri foreplay hai foreplay juruka ona ithuire utari utamari gitariri ona tugithondekana ri tukencourageaga muno foreplay nigetha riri mutwe wa muiritu uyu ri uikurukie hormones nigetha riri nyondo ciake irugame ciende nigetha riri aigue thithina kuria na kwambirie batholini gland ri ambirie guita nigetha atenderuke angia gutenderuka ri arike igua ruo na ngare iturauga atia caressing ri ni nguiko ya ekagwo atia na yariki ndiwe kana niguo no ni correct njire kana uga muiritu ni etikire anake na iritu hindi no menya hindi ya hormones ni si urugari we andu aya nini makire na urugari muingi ni metikiritio makinyia age fulani no muthie handu group ya yathiagwo mucemanio ti mucemanio handu mathiaga mwanake na muiritu ni mwetikiritio bora nduka mundu na mwendwa wake bora nduka gutiri na penetration gutiri na sexual intercourse no ni cuddling ya gutuma riri kuhingia kirugari kiu kimahanja niki njira sexual intercourse sex to penetration so oneno nguiko ona nguiko no sex okay kiria magire riu ri gwathiaga atiriri kenjire mwanake uyu kimera ni giakinya anake ni marehariria gukanathie ona ni magimarite riu marehariria riri guthi gutaha toguo Turukana urataha ng'ombe koguo ri mambaga magathinjirwo ndegwa ta 20 handu githaka-ini
makarugirwo makahurĩrwo thubu muno thubu makarugirwo cũrũ mũingĩ muno makarugirwo irio cia njahĩ na njũgũ nyingĩ muno rĩu rĩ magaikara kũu magaka nyũmba cietagwo cia mamani nyũmba cia kĩ cia mamani nyũmba ici cia mamani rĩ nĩ macoya na mahuti ma gĩthaka matuĩtwo makarwo thĩ marĩa mangĩ magaka na igũrũ koguo nĩ kanyamũ tembararĩ na nĩcio ndĩrauga atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ rĩ gwaturũkana na kana ona gũkũ kwa miji kenda kũmwe rĩ ũgĩkora nyũmba ĩyo ĩretwo nyũmba ĩ no nĩ mĩtĩ ĩhĩngĩcanĩtio gacoka gekĩrwo nyeki ũguo nĩguo Gĩkũyũ kĩarĩ before 1920 njoka na hau thutha rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo kũu rĩ airĩtu a itũũra rĩ makerwo maruge ũcũrũ makie ũcũrũ arĩa angĩ nao matherũkie ndũma arĩa angĩ matherũkie ngwacĩ na meruie marigũ airĩtu magatũmwo anake ati 30 magatũmĩrwo airĩtu 40 ikũmi megũthiĩ kũ rĩu makinya kũu nĩo marĩbanga haya aya rĩu nĩ gũthurwo rĩu nĩ gũcagũrwo megũcagũrwo ũyũ nĩ niĩ ngũthiĩ nake ũyũ nĩ niĩ ngũthiĩ nake aya 10 nĩ rĩrĩ ũngĩthiĩ na mũndũ ũigue mũtirakabana kana mũtiratonya na wega kana mũtiganaine rĩ ũgathiĩ harĩa hespea ũkagĩra ũngĩ na kĩũria gũthiĩ nginya makomanie nginya acha matireka ũguo we nĩgũkĩmakĩte acha gũtirekwo rĩrĩ no thikĩrĩria matireka rĩrĩ penetrative sex nĩ kũguĩkana nĩ gwĩka atĩa nĩ kũgaragarania ũyũ nĩ aronga nyondo ũyũ nake nĩ aronga kanua ũyũ aramuonga matũ ũyũ aramuonga kĩero ũyũ aramuonga no penetrative sex gũtirĩ ona ũmũthĩ rĩ kamũtũraga kũ ona acti-inĩ rĩ kuna kubaka kuna jinsi they are tofauti kushika kwa nguvu kuna kubaka na kuna jinsi tikendo kimoja it's not one and the same thing really I didn't know okay hata kuna miaka umri ukifanya mtoto wa miaka 18 kurudi chini ni kuna jinsi okay kuu ni gũthũkia ni gũtarũranga mwana kubaka ni kushika mtu kwa nguvu ni turaiguana mtu mzima wa rika yako na hata kwa inaitwa nini kwa sheria ile adabu ambayo inapatiwa mtu hailingani ya kuna jinsi iko tofauti ya kubaka iko tofauti na kupewa ukachukua ni tofauti na kupewa akusikizana kuliha rĩu nĩ waigua rĩu nĩ wanyita harĩa nĩ ngwamire rĩu haguĩko rĩ kũria atĩrĩrĩ rĩu maneo anake no me also on to gwĩko nĩkĩ nĩho aroka atĩrĩrĩ mũndũ ekuoya wake koguo niĩ tarĩu akorwo niĩ nĩwe wanjagũra rĩ we no wĩke ngwĩko nani ndũigua gũtirĩ penetrative sex no gwĩka atĩa nĩ gũkena nĩ reta gũkicana nĩkuo ndĩreta kũmonja ũkoya mũndũ ũyũ ũkamũmonja kanua ũkamũmonja ngingo ũkamũmonja matũ waikia rũrĩmĩ rwaku gũtũ thĩinĩ kũu rĩu nĩ ngwĩko ũkamwarara ũkahutia mũnyiginyigi ũgaikũrũkania naguo ũgathiĩ nginya na kũrĩa mũkurukuthu wa ndatha ya mũkurukuthu ndũgatũme rĩu nĩ ũraigua ĩyo rĩu nĩyo ngwĩko no mũndũ ũcio hakĩrĩ hohe nĩ cũcũ hohetwo na kĩ na mwengũ ndingĩingĩra ho nĩ rũa rwa mbũri ĩrĩa ngũrũ ĩrĩa nyũmũ na nĩ rũthiĩte na gũkũ injigĩrĩ na ũrĩa kwohetwo rĩ haha mbere rĩ ona gatihiana ĩyo mũgwĩtaga thong karĩa nĩ kariĩ na nĩ karanyita ciero koguo rĩ mwanake ũyũ rĩ ona no acũne hau round ciero no ndangĩkira harĩa no kũu ndangĩtonya gũtirĩ fingering
gutire fingering ego kuona rwa rwa mburi rwa ruru no ruo riu iyo niyo itagwo riri na kuu niku tugire ni kirungu-ini purpose ni riri ni kunyihanyihia rugari uyu ni riri mwanake uyu uri arorwo ni uriku most resilient ni uriku uri taruranga kanyamu kau ne hadafu ahingwo ni ruriri agirio ndena ugima na ndakananyite mundu ndakana riu na riu tondu angenyitana na hinya na itwauga nginya na githweri aikana angenyitana na hinya agithukia muiritu wene ake penetrative sex ne utuika outcast tuge na githungu ku ya discipline kuruhero riri discipline no magicoka masanja muke urugari we gucoka riu mangikana uma na kuu ri urugari uriku tajira atiriri yendaga kumwira atiriri inyu ya gikuyu nyendaga kumuria kiurio kiria nguritie ri to ni kuigwa anake ati street ni ya Nairobi Riveroli kana Koinange street ni matarurangira muiritu nguo ri magigithie Rokichogio na maigere na guku ri makore mendithi ri magigika atia na motaga mwaki uguo kana ona githumo begwithie ruwi ugakora nyina na ithe meruwi magithamba na gutire wi ni mendithi riu discipline yo ri niyo mutari niyo imagination yanyu ati tuonana na karo ndaika ya muisho no ginya jeke penetrative sex. That is not. I can live with her. Yatiriri na ndi mucokagirira na ndiraiguire ta uwi. Gugikinyaga hindi kirugari kiu ri. Nikio kiaheirwo mundu wetagwo atia David. Ndaika ciake cia muico akaigirirwo nyondo. Na agacinyonga, agacionga, agathaka nacio, agakahutia ngingo, agahutia maitho. Agacona no kuria kwa kikomire kogo na muthuri uyu tarahota gwika ati no ahota go satisfy mutumia wake. Sex is not necessarily penetrative sex. Then what is sex? Area ikagwo ya riri ya reproduction, area ikagwo ya riri ya kuongerera wendo no ndiri handu irerwo noyo gitumi gia gukenia mundu no tuture na karo ndimugwikaga rukio kiu nikio mwaninire he kingi kiritari tudikuga ona mwanjika atia kiritu jira na ndikiriko kiu niki andu metikanira gwiko ni ndwi gukani iyo tu atariria kai utari uranyita o ituma gwiko sorry na hengi agweta iwe ngidina gweta ndarega nayo tondu ni gucoka no acha ni biga ni dipa so ni kuingaingira tahoria hau akorwo ni guturekodaga acha acha ndigetekira tondu wari ndikwenda gutuika ningi ndandika na guka mwaganu okay no riria turithi uguo mugwikanite ri ni muri kinya hindi mwirane riu ni twakinya climax. Yes. Riu ni twendana na riu kuma haha ri riu ni ndatiga gucoka kugwikwo riu gwenda gwikwo atia nere kinya stages icio ndirasi nere nyingi muno onoguo ri onoguo riu na ono hario mistake tondu wona mwaiguana ri mwarikia kuiguana ri riu mugathie stage ugathi gwi cucu ukauga riu nie ndirenda ngugi ukakioho nigetha na riu ri ni eguka umuthi ni mwetikira ngugi tondu naho ri muhiriga uyu na muhiriga uyu ri ni ciaroragwo genetically kana no ciendane muhiriga uyu na muhiriga uyu ri kana no irwe kana thakame ya blood group A no iguane na AB makioe yakire na traditional handing over from area twetaga history ya uikanirio kuma lika guthie lika riria ringi makira na gatiriri andu ya mari oge baria kana muhiriga wa angari abari ya shumari ni athamaki cio ni atongoria kuri angimera gwatiriri ni arogi ati ona ngirora iguru uguo tari kuroira eka tebule ni akea
na kwina aria nao mametagia bure kuri angi nao metagia makiui kai mihiriga ari mitu ni moye atiriri ati kungiokire hungu kana nderi ende kunina nguku kuri muhiriga uria wetagwo akahuha nguku hungu iguru eka fu urothie ikagwa igakua. Wow. Makiui genetically. Nda tumenya atiriri importance ya gwiko ri ya riki, you know, why was it necessary? Ikeno how we had twikite stack uregeire riri kwendana tari o gutonyania. It's not. Aetereire tukinya atiriri mwanake ri kira ni urathoni ni eguita agenda guita kubafu imo na igeitaga ona premature ejaculation ukire andu so weak atari ara orire kate ona gukire andu magihutania na karo amuturumithie nyondo guo aite eitirire kwa jara mekite manki ni tena ni kwa andu ni manyonga manki ana kiaya acha nikio gutaririri kiugo na gwiko ni niwe hatumaga ri rugari wothe wina gwe excess ri ohorere hindi wengi no gathie ringi kuguka na ungimenyeka we wa muthemba ucio ri uka discipline wo ni muhiriga wanyu no gaikio ni maikagio nginya na kiano umuthi no ko na gwiko 90% ekuo riri umuthi ekuo inyo internet ekuo thimu-ini wona airitu makomeire uguo ri nicio riri nicio apono riu wikagwo ni individual ni mundu e wike ikagwo ni andu mega kurubu kahitho riu uguo niguo gikuyu gitiari uguo ni anake mathie kamutito-ini ga karura mathinjirwo na marugirwo thubu na marugirwo na mareherwo marigo meru na mareherwo ki mekire uria wothe mendaga na marute nduguku kou magacokeria ndugu aciari no aya 10 makiuragira magitumaga ingi niki marega gutuma 30 niki nigetha riri kugie na selection kugie na thuro tondu kuri matigio yungiaga kwendwo indwika ni uiguaga ati kiumaga mburi kieremia tondu athire noyo acuna aigua ti kwega akoma noyo aigua ni kwarie akoma noyo aigua ni kuranunga akoma noyo riu ri arume othe agicagi marikia ri akona karimu gakamwitikira kiumaga mburi kieremia. Okay, do you know daisi ri riu kwari na gwiko na kwari no nikigitumite thikuici mutugo ucio wacokirio githiko tondu riu ri thikuici ni masturbation no menye hirigi masturbation ni ongerekete ginya ngari-ini mundu ikarite goro na mundu ikitie guoko guo ngari-ini no kunyonga aranyonga riu ni mutino urakena ginya mwanake kite earphone uguo tondu ni kunyonga ukaigua acio arerorera ukaigua bathi-ini niriri ni mukoroko tarekei ndimwire ruraya ri ruraya ruria ndanathie ri ruraya rwa Ngeretha ri ndonire atiriri kanitha-ini ri wa Gatoreki ri ukona kanitha ni nene ya kindu ta 40 by 60 no andu aria meku matigikinya 20 na ni tuthuri tukuru generation yao ri irathie thire ithirite aria maretwo andu ri citizens ri othe ni senior citizens ni andu akuru yukane turaiguana wathi gucaria gugu kwanyu mwira gwatiriri youth neo 60% thini wa andu ungithie street-ini ri tariu ni ona thiete street ya Nairobi ri ndigicaragia muthuri wa rika ria koguo ngamwaga koguo ri niki bururi wanyu ri na nikio uretigirwo ni America na Britain ri wina anake aingi muno na iritu aingi muno matakinyitie 40 mena guku child bearing age or below kuria kwao ri ona ni kari green card ari ndugire ndui ni andu mathirite na kuria riu maracaria andu kana nderacaria andu okay ni guthaitha maratha tondu generation iria ikou ni nguru tondu ni mekire mitugo iyo riu murambiriria magitiga guciarana
na maki ta lesbianism niguo exactly magikenia lesbianism ni kidagitari lesbianism ri nĩ rĩrĩa rĩu ta rĩu mũirĩtu ta ũyũ rĩ mendana na mũirĩtu ũngĩ Karo rĩ na Virginia rĩ mendana makenania gũkenania nĩ kuga atĩa rĩngĩ ona akorwo no kĩare kũhũthĩra rĩ niĩ rĩ tondũ rĩu Karo ndehota kwĩonga na rũrĩmĩ rĩ ndekinyĩra rĩ akera mũirĩtu ũngĩ akagĩa atĩa amuongage akongaga klito mũirĩtu ũngĩ akamuonga nginya ũyũ agaita akauga butata witũ tata guore gũgakinya hĩndĩ ũrĩa angĩkorwo atarĩ hakuhĩ rĩ Karo agacaria kĩndũ ta irigũ rĩru Karo agacaria kĩndũ ta karati Karo agathi tondũ nĩ rĩu handũ ha ngũgĩ rĩ rĩu ũruanyu rĩ nĩ tondũ mũtiheka ũhoro okay sorry nĩtũhe ũhoro ba rĩu rĩ agatha karati rĩu rĩ mũthuri wenda kĩrĩ ũrĩa agĩtuĩte ũrĩa mũirĩtu ũrĩa mendũgũrĩ ndanagĩũka na nĩ rĩngĩ nĩ mathiaga nginya makamenyera ingĩthi gwa Karo ahe karati ndakora nĩ mũthuri wakwa ũrarĩa ĩni wahota kũrĩa mũthuri wene rũraya rĩ kũu ndarĩ rĩ ndonire rĩrĩ mũno mahũthagĩra candles mũcumaa tondũ mĩcumaa ĩkuo ya kũgũrwo ya size tofauti nĩguo igua mũcumaa rĩ mũcumaa ũkũhakwo tũguta twa vaicĩrĩni ũguo kana tũguta ka lotion kana kĩndũ nĩ mũthuri ũngĩ rĩu nĩ wamenya rĩu mahũthagĩra mĩcumaa rĩ ona na gũkũ ũguo wakagio rĩ ũtanagũthwo kĩbiriti wa kane rĩ nĩkuo kũrĩtonya na thĩinĩ karutambe kau kahutagie ĩni na rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ no gũkinye hĩndĩ nĩ ũndũ wa gũkĩria mũratawe rĩ sexually rĩ ambe amũguĩke na rũrĩmĩ na iniũrũ na ciara amũkenie kinya ũyũ akuhĩrĩrie orgasm rĩ acoke rĩu akĩoe kĩndũ athogothe kana thikũ ici of course gũtiakĩgĩire na vibrator ma dildos na kĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ could it be reason atumia nĩ mara enjoy sex matarĩ na arũme nĩkĩo marathi mwena ũcio gũkĩra tondũ ithuĩ arũme tũtirĩ process iyo tũngĩkamera atĩ atumia nĩ mara enjoy sex manĩkĩ marathi lesbianism tondũ maraiga atĩrĩrĩ nĩ njugĩte conversation ya mũrĩtu akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndigũka na mũndũ ũke andũganĩre hau akanyakanya ũguo tagũkwathie araiga aingĩ marauga marathiĩ tondũ matira satisfy nĩ mũthuri no ũyũ akorwo nĩ athiĩ process yothe nginya agakinya orgasm mũtwara ngwĩraga atĩrĩrĩ process ya kĩrĩa mũtumia thia stage icio na ya kana rĩ nĩyo twĩtaga resolution ya kũrĩkia stage ya mbere rĩ nĩ rĩrĩa hakiri cia mũtumia cia switch on atĩ no nyende excitation agatuĩka excited rĩu rĩ kĩu nĩ kĩgenyo rĩrĩa mũndũ aitĩkĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ homoni ĩrĩa ĩretwo oxytocin for whatever reason sometimes kwa jasho rĩu mũreta lesbian rĩ na homosexuals rĩ sometimes irakorwo originated kuona pornography agaswitchwo on ni pornography akona mabica akonio magui marekana akonio mundu ureka kigui akonio kimuti kinene akonio riu onio ri mutwe wake ri ugaikurukia giko kiria mutwe wa ikurukia ri oxytocin ya ikuruka adrenaline igokira ni homoni ngiri kuyo engi dopamine na ona estrogen ni kuongerereka gwakinya hau ri akaigua riri ona ni atendera tondu gakai karia twitaga Bartholin's glands ni gokirire ni tondu na kuria thiini ri cervix ni ri na kuo ni gwikire atia ni kuhingukire na ni kwambiriria nduri riu ni raita riu agatenderuka
ndiuka nä tå raiguana yes rä u ndä ahingåka na batholins nä rä kå ia nä å guo ä na må ndå rä a menake wä hakuhä rä nä girlfriend yake ä Na karati. na hena karati gå kå na kwä na mä cumai Na kiukamba. na kiukamba ä rä u akakä ambä rä ria rä u rä we rå gendo rå u ruothe rä ruma kä ruma nguä ko no nä rwakinya hä ndä rwa convert rä rä a kå gä ire na object Dutine yake. ni rä rä a kå gä ire na object rä u ä rekä rwo kå u thä inä nä kå heo deal dolls na cikuo rä u irauma 3,000 4,000 makemici-inä ciäkuo We nonete? cikä gå kå cirendio nä andå Wakurika we nonete? ningä onete Ndiukuri ondio gikate. ningä korwo ngä tå gå gå tå cirä å hinga ningä korwo ngä thomithia kä ndå itarä ndona na maitho nä ndä cionaga na nä nyonaga arä a mendagia na nä njå ä kå rä a cikä gå ragwo na andå rä u ici matina ona handbag nyingä å ngä tå nga å gä thite mwä å hiki-inä handå kera ndå kamenyere kå hutia handbag cia atumia we Na utakora ki Murume. muthuri weko ĩni kande kä wigua rä ngä kä ro gä atumia må riganä må tumia äkaya mwena å yå å ngä wike ndiramweire rũgano rwa kairĩtu ĩ kairĩtu gegå thiä nyina rĩ nä arä dildo nä arä ka vibrator na no karaya we kainjinya na nuthu na nä gekå hota kwä gatha kena ga spring na gegåta gå thiä mwena na mwena na gakagå tha na gagacoka gagathakia na kararinga må tharaba wega na kå u thä inä kinya kauga mbu rä u rä mahä tia mahanyu rä nä kå rä a må takoragwo mwä serious ndå rä waigua kuiä gä ka å guo å kaigua kiuga ngui andå arä rä bathå kagia aca rä u rä ngui nä kwä rwo ä rirwo yuge so eroreri a tabarĩra ya ngũgũ wa Karanja ira nĩ tũramũtwaraga kũndũ oro ũguo na tũtinarĩrĩkĩrĩria na ũmũthĩ twagĩa mũnyaka wa kũndũ kũngĩ mbere ya tũthiĩte kũrĩa gũgwĩtwo Ngong'u twagerera handũ hetagwo cio Kimau na kuo gũkũ nĩ tũraka 3 bedroom bungalow ĩrĩ haha ũguo na nĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria 3 bedroom bungalow ĩkĩrĩtwo provision cia kwambata na kũu igũrũ gakorwo ĩrĩ ikĩoro ũguo ĩngĩũka around 4.3 no wona ĩkĩrwo provision cia kwambata ĩgoka approximately 4.9 no ũmĩambatie thutha ũcio no ũmĩkĩre na kũrĩa igũrũ ĩgũka around 4.9 million na nĩ weno na thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ ngũka kũmũrehe haha nĩgetha muone exactly yambatĩte nginyagia haha no rĩu kwa ndagĩka-inĩ ĩno tũthiĩte kũrĩa Ngong'u site nyingĩ tuonera tũngĩhota gwĩka tuonane kũrĩa Ngong'u Matasia asanteni sana na mahinda mega thank you very much nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũtũheaga kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa thĩ yothe asante sana thaa mũgwanja cia ũtukũ ũkaigua tũnyau twĩna karä kä ireka na nyamå icio ikä kuo intaneti-inä rä u rä kairä tu gatiakä ona nyina agä kaya karorera kä hå rå-inä kona ena kanyamå korogoco parara na no mbu arauga kairä tu gakä iya kanyamå karä a rå ciinä gagä thiä nako cukuru rä u rä rä kambä rä rio nako gwä kaga na dildo nä wä kaga na vibrator ya nyina ya nyina nako rä nä kamenyerire kuga tå irä tå ngä mendomu rä tå korania atä rä rä å yå rä nä macuka acokete kå gamba ta ngui ä gä ka atä nä kä rä u agä kä mera rä u rä rå cio nä weno kavibrator nä wagaka kei othe magĩgĩtonyia magĩgĩka ĩyo no masturbation by the way that one is part of nake nyina ndamenyire mũthuri we ndarĩ kuo rĩu nĩ ũhoro wake nĩ kũra kĩora ndũkorwo nĩ kwagĩa haro kũu kana nĩ meidi kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mũndũ ũngĩ ũra kĩingĩrire kĩndũ gĩakĩũrĩra nyũmba rĩ very unfortunately now listen to this twarĩ tũirĩtu 70 ndomu na kwarĩ ũmwe warĩ na mũkingo HIV positive tũkĩrwara 60 ngĩtwo counseling
we wathire uratuhende to wathire ningethi kuma counsel na kumonia mutigukua na kumathimithia so ni horo wina kia ki tu koguo ri ti undu riu ti ni kindu gikuo riu thiko ici na no nyende ku ku turani haha atiriri ni to ona kungikorwo taru atumia ingi ni maranjiraga atiriri ni na ndiri mutumia ni njui just before your periods kana hende ya ovulation ni ugia na excitation iria tugi it increases day 12 kuma day 11 12 13 yes na nduri na control mundu ni ekoraga ni akenukire uguo but the thing is wewe iguaga atia ni dikoragwo na ovulation atiriri I want you to be in the position of a woman. How does it feel? Of course mundu akenukaga tole ona ndwiciriti mundu ndwiciretie horo wa sex no uraigua tu the exciting uraigua mwiri waku of course ga critical eko uguo uraigua kendeti gutuma wita gutuma uraigua ngoro yaku na ndikwaria na uru na ndikwagana twaragia gikuyu ikaigukia riki what is it that is the desire, that libido, that desire which can even make your temperature to go up. Akorwo ni ngoro ikahura du akorwo ni mwiri ta riu athungu tondu ni a white ri matuka pinkish ukona ciero ni iraguthaguthana mwiri wothe ni uinainire uri tari kwegekwo urera uyu ndokagia nigwe tware twandokagia uiguaga atia hende ho just to transpose the same thing to women. Yes. Now so atumia erotic feeling hiyo turare TikTok ni turaragia ni tukona session ni turaragia atumia maranjira atiriri ni te kumenya ri ni njukagia before periods no ukiute kumenya yes yani yote akiri hormones nduri wakoro kirathi uikarite uguo kaigua murungaru ni arungarire na wikirathi no ndugwicirie ti undu ona atira so atumia ingi ni mesiragia atiri na ndagitari no ndeithie kumacokeria medically hende oru no atuika excited we most of the time mutumia iguo asara hende nginya kihe kingi mukuhiriria nginya no akihe yani uiguaga tu urenda kunyita urenda nduri keno urenda yani you are willing to give in anytime anywhere. Exactly. But now the thing is andu ingi mesiragia no muhaka have sex nigetha to satisfy that need. But for me I believe eyo need yo ikoragwo ya kahinda kanini muno medically mundu no akue ni gukorwo ni akinya hau abandoned blood absolutely not ndureciria nduri na sex ona nduthiete gutire cuddling kana ki no ni kuigua waigua uguo will you die ati wona ikaraga second ona takininaga 1 minute ni ugugika so handu hakuya karatiri you wait for it kana we distract no ndungi but medically wajira ndungigikua ona ndungirwara ni ugikuaga unless ni ugire na priapism riu ucio ni murimu priapism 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 ni ria muthuri enda nokira okiria kiga giake na gwitagwo ku erect kwarega kuhwa ugikara uguo unine ithaa gutari kurahwa kwanja riria andu makimeria epil ta kanyamuka getagwo Viagra avega ni ukinyaga hindi ni undu wa effect ya nitric oxide ri agaikara oketie ithaa magihinga mana no muti no woma ona meri kuri arume matuthaga valves cia kiga giake kameka hura riu valve iria twitaga varicose veins cia vein cia njire yo ri igatutha mundu ucio ona no akue aria maugaga atiriri athuri aria mahenagia mutumia atiriri he tondu ndirigite gwika na ndiraturwo ni nye ati ticio ituraga ni ndu isituraga ni muti maugaga maraturwo ni balls ati mwiri wothe ni ugathaga ukegatha mwiri wothe ni ukwigatha no haria hakoragwo he affected most ndu yo kindu nikiri wira wakio twambiririe na kianda tugi atiriri the work of testis na githungu riu nigetha andu matwerewe tondu andu aingi matiui gikuyu moi githungu yes
the work of the testis, especially handå hetagwo Sertoli cells, tu cells tu twĩtagwo Sertoli cells, nĩ tuo tũmanufacture sperms haria na hau thĩinĩ. Ũngĩatũra ũguo atũreke waru kĩu rĩ, nyeo mĩatũre na gatagatĩ rĩ, nĩ ũgũkora kũndũ gwĩtagwo Sertoli cells. Rĩu Sertoli cells rĩ, nĩho sperms ireka atĩa iramanufacturwo. Ciarĩkia kũmanufacturwo rĩ, ithiaga handũ hangĩ gatiumbu keho karaya mũno getagwo epididymis. Epididymis rĩ, igathoma gũswim, igathomithio thikũ mĩrongo. Nĩ kũrĩ training ya sperms? Nĩgetha imenye. Ũngĩatũra atĩ nyeo. Ndirĩ ndamenya ũguo, cithia training. Training, igatrainwo gũswim, igakũria mĩting'o ĩrĩa appropriate size, ndĩkwenda kamũting'o gakuhĩ, ndĩkwenda kamũting'o kĩraya. Yes, nĩgetha ĩhote. Rĩu ĩgagĩthomithio, rĩrĩa ikaiyũra irĩkie rĩ. Epididymis. Ĩgacoka ĩkagucũka, ĩkambata ĩgathiĩ kũndũ, ĩkagera handũ hetagwo vas deferens. Ĩkambata ũguo ĩgathiĩ ikaigwo handũ hetagwo seminal vesicle. Koguo rĩ, kũrũgamia kwa mũndũrũme rĩ, ĩrĩa nĩrĩkirie wĩra wayo. The testes have done their job. They have produced the sperms. Na nĩ ciacoka yatũma ciathiĩ ciaigwo thito handũ hetagwo seminal vesicles. Yes. Rĩu ciĩ hau rĩrĩa mũndũ arĩkĩenda rĩ, arũgame rĩ, noguo ikoima na itanahĩtũka hau rĩ, ikaringĩrĩrio nĩ kanyamũ getagwo prostate gland, mũthiori. Kũria mũthiori rĩ, wĩra wake nĩ kĩ? Wĩra wa mũthiori nĩ maũndũ merĩ. One, nĩ ta ũrĩa ũcũrũ matarĩ ũngĩongererwo tũmaĩ tũraru nĩgetha ũtweke. Koguo rĩ, nĩgetha rũgendo ũmerũke. Koguo mũthiori rĩ, nĩguo rĩu ũrĩ minja tũmaĩ nĩgetha semen. Hĩndĩ ĩno yothe sperms tirĩ na nĩ mata mũno, nĩ kĩndũ kĩmata ta gĩkorora kĩu. Rĩ, na no cio irendwo iswim. Rĩu nĩ waigua rĩu wĩra wa prostate gland rĩ, nĩ gũtwekũra. Aya, number 2, nĩyo ĩna nerves na kamũberethi kangĩ getagwo ejaculatory duct, karĩa karĩtũma rĩrĩ igĩikio rĩ nĩ tarĩ thathi. Rĩu ũcio nĩ wĩra wa rĩrĩ wa nervous system. Yumĩte hau nĩ ha prostate gland, ĩkagera na nyunjure mũnyiginyigi, na nĩkĩo mũndũ angĩgĩa na accident ya gotoke atuĩkaga ndangĩhota, ĩkambata ĩgoka mũtwe. Meanwhile rĩ, onake nĩaitire hormones na nĩarekereirie kĩndũ gĩtagwo nitric oxide, nĩ kũrũgamire. Rĩu koguo rĩ, rĩu kanyamũ kau garetwo ejaculatory duct rĩ, nĩko karĩka tarĩ ta kaburaita, ta njeti ya kaburaita ĩni. Koguo nĩ kũrari kwaya rĩrĩ, andũ mamenye atĩrĩrĩ, matiũkagia na nyee. Koguo aya mahenagia atumia atĩ nĩgetha ndaturwo nĩ nyee ndĩna blue balls, ti nyee cikorwo cigĩtura. Rĩu nĩ imagination, nerves ndũĩ nĩ imwe. Ningĩ rĩu mũndũrũme no nginya akehenanie. Mũndũrũme nĩ ndĩrenda kũria myth ici ciothe, nĩyo nĩ myth ya mbere ndanaigua. Ũihe no nĩ ndagĩtarĩ blue balls ona rĩu icio nĩ ũhoro wa thũngũ. Kaĩ ithuĩ tũkoragwo ta rĩu niĩ ona ingĩkorwo ngĩenda ũndũ mũno rĩ, ta ũrĩa rĩu athũngũ matuĩkaga pink tondũ mena white magatuĩka pink rĩ, niĩ ona ingĩkĩgĩa na rangi wakwa nĩ ũyũ wa kĩnyeni nĩ rangi mũirũ rĩ, niĩ ona ingĩtuĩka blue. Koguo rĩu nĩ nonsense ya gũthoma mabuku-inĩ. Tũirĩtu tũtũ na atumia maraheni, niĩ njiguĩte athuri aingĩ mũno makĩhenia. Blue balls. Tũrĩa kuga ndagĩtarĩ mũthuri ndanyotaga. Anyotaga mũno kaĩ wewe wa mũthemba ũrĩkũ ndiakũria oro rĩu. Mũno nĩ igua ruo. Kana ũroria Nikii. Ona kĩũria atĩrĩrĩ, sperms icio cingĩikara thĩinĩ wa seminal vesicle. No athomba. Ciũre mũno. Cikare hau itingĩkũgia. Aca ciĩkaga atĩrĩrĩ. First of all, wĩ mwanake rĩ cingĩiyũra rĩ, na ndũrĩ na gwacu ndũngĩhota kũhoya, rĩngĩ ndũrĩ na mũndũ, wekaga wet dreams. Ukarota wĩna mũndũ mũgeka atĩ ũgaita kũu macuka-inĩ. Atĩrĩrĩ,
What dreams they call conscious? Yeah, we toro no ni conscious. Ne kendo kira hedio brakisara mundu ri witore mundu saitani dia watiga riu ni no igwa mundu ena experience riu hau is a real action in a dream rad tuga kuna riu twi nawe agecocera ageka maundu mothe stage ciothe ni uguo ngaingira uguo riu ungijeta hindi ureka ta uraria teta uri weko gweci uguo is a man tinie riu iri engiri ni mwandeithia ndiraciragia mundu akomaga egaitika aca ni ukuhave sex ukurota yoko nduri wa have una andu aria mathugumaga uriri arotaga agithie guthuguma na akona ni athie yuraino na agatigirira ni aruta thiari na ni kiroto mundu ni arotaga ugathi guthuguma kona mundu gatiga ugathi guthuguma riu finally uri urendo ukire we ni uri wathuguma uri ni ndathuguma no ndathuguma hindi yo aca tinde mugima no ni ngiaga iroto icio cia riri ukaigua guthuguma ori ndathi koina mundu urendo ukire ithura thina tukote na ndagitari subconscious self irakwira ukira uthie ladies no riri ndagitari gukinginya mundu riri ni ndanakirota ukarota ukondo waima no wathi no arugama rugiri-ini no wahingura na wathi ukaigua wahiuhirwo one oguo riu nginyaga mundu guka kana kioro gikainaina kana thabai kanji riu ni okaga riri ni mwiri wa mundu ni subconscious one gukiona mundu subconsciously urendo ukire ugathugume ni makoragwo na wet dreams ni ndukimurie mukire no mwe ha ni ugwika atia akaiuga nginya akagurumuka agakora kurota atia no karikia oguo we kwaje oguo atariria riu mona mutumia ni agira atiriri kwanza ngikone weririirie mundu ihinda Inyathio ni ukona ndi haria tugathi nginya tukarikia ndi nginya uhoro ucio karika kugwe koi concept akeigua we yes akaigua ciero ni ciagia mai mauma Bathory's gland moima cervix-ini moima meni nginya mundu subconscious mind ni yaku kwa hinda karaihu na ni utuirio mwirireirie ni ugiaga dreams icio ona nikio ndora maragia iroto cia shouting ri ukora ni augire maundu maria mothe akiumburaga mutumia nake ni agiaga no riu mundu mugima kana mundu wina mutumia tawe na ni ri hari handu hakinyaga hihi njikare kahinda kaiganona we uikare kahinda kaiganona utekite giko kiu kia wendo mwiri wa mundu uria wumbitwo kana haithurureke heana example ingi uyu ni muvea uria mwega mugatoreki na muvea uyu ri ni mwitikia na ni mwega na ndekanaga mekuo haithuru ndondo no andu ri mekanaga uyu utekanaga etol mwiri wa mundu ukoragwo uthondeketwo na kindu twitaga riri ati no uhote gwikira break kana u switch off etagwo feedback mechanism etige ku produce igatiga ku produce iga slow down ata ni riu ari guikara mwaka ndari aita ne ikara ukanoga mwiri riu ukauga atiriri ni tariri kunyotoka niki kunyotoka wanyua mai uguo ri na numa mungaru ri mwiri ugatwika rehydrated ri ugitiga kunyua mai ukaigua ni ndanyotoka no ngithi na mbere kumanyua no makurage is it the same thing na nyondo citu riria turongithia exactly na taru na jiguaga taru ni ndanogwo no nyongithie na ndute iria exactly kindu kingihinguka he hormones icio cingihinguka na iria riume so I think it's kwe hormone umeiria ni mwana ti mundu mugima ona andu agima rike ngwire ke arume matiga kuonga atumia matiga gwika mendete muno kuonga na ni makenaga nao makiongwo uthakia hau uguo tipu-ini ikiri connected nyondo ikiri connected anatomically na physiologically na nerves ikiri nyitithanie na cervix. How is the feeling? Ya kuongwo murie na nongwo na tire mwe no kode guogera wiki ndo
You are representing no, yes, I'm women in this representing show. women, but I'll tell you as a woman, tigana na the hormone tondu ti othe makiguaga thithi. Hindi ria muthuri hau uigua uririkanagi wonaga ta the nurturing aspect of you ya mutumia ikoragwo uiguaga ukuita mundu me ucio ana muno. Ti wana wendete muno ithu twi natural koguo ni wanjitikiria ngunache o uria nachaga kana kanini ngakaheiria so ni mundu mutumia the nurturing woman ni yumagira na akaigua kwendete makiria na akaigua ni wanjitikiria ngunache to athuri angi ni metuaga vichwa ngumu kauga ndirigioka mundu muka aneletwa mundurume but nigetha ukinye hano muhaka ukorwo withi wakwa so dako nacha no ajitikiria ngunache it is very fulfilling for a woman no tariri ngugi tondu wa thithi ni tondu wa gwiciria uguo weri roga rimwe riake maita makiri ni atia we we are having a real talk conversation atiriri mundurume we utari woga ati urauga ati ndungioka mundu mukari pumbafu tu ni pumbafu tu ni wega kwitikira maundu maria atiriri nature you cannot define maundu maria natural maundu maria urajurika ni ndonga muhiki nyondo kai maita ngiri kana ulikiruta ku erotic feeling uligikorohia na ati agikoro ndukuhoga ugikorwo Tiajuri ate kana nie kana ni ndonga feeling hiyo ni tariria uthiete ugathukuma ukagia mapesha makayura kibeti-ini waleti yaku ikayura de ugacoka ukauga atiriri na umuthi ni kugurira karo waini na ni ngumugurira gakurwe kega kafurai kana gaguku gacoka kareo na tu spinach na chapo brown na ga brown chapo na kiria giothe ndete na gathufu akiria ri ukiguaga mundu akiguaga satisfied mundu ukigua ono kiinuka na kanyama hwaini ri ndukuigua wewe na satisfaction no ugitwarira ciana ciaku no ugitwarira mutumia waku kindu ri feeling hiyo ya manhood tene nie ndeko guo subconsciously iguikuhe satisfaction na ke mutumia ri ni onake mutumia agika uguo agigutungata tuthire kiugo kiu agikuhe kahwa ri agacoka agakuhe gatumbi kega no nakona ni wa enjoy ri na nikio tugaga mutikombia tumia anyu ri na arikia kuria na akauga thank you oh sweetie this was nice feeling ikiu iguaga ri warikia kuria irio ciake uroreo nine no mwire nyongerera wona mutumia ucio ni ekugia na satisfaction we nawe ri wainuka na kindu ri ona wamuinukira na tukuo twa thiini ri 12 different colors of knickers or underwear ukainuka na kokaigira hau akwa appreciate akwira haiya ngai ithe wangania kawi mwega ni twega ine gaka ka pink we ukigwa ki appreciate nawe ukigwa udrume waku no waiguo no mundu ambe arore size ndagathie kugurira mundu size ire mundu athiaga riri tumia njiri ni marareherwo citari cia size cia acoka na ndukagure ya second hand ukamenye otio kugurio mundu ngikuria mundu aroraga mukure hana no igana kana kera mwendia aigana o we no nguthime na maitho nika urenda kunjira ndu ungindora na wone mundu ungi akihituka ndungiuga ni tuigana aigana uyu na ninge nguo ciao ri ni elastic ukira mwendia taka mundu ndakainukie style cia size yake reke indetere atumia hau to ni marareherwo style cia size yake koguo ni marehagirwo mokaga makanjira na karakara muno tondu ararigwo no ucio kuguragira na wageria kurora size iyo igana yani ta imagine mundu ta nie njoke ndeherwo igana ya na mutikamba kumera no muthe ni gukugurira thurwari aca ndukamwire it's a surprise na ithu ni twendete surprises but ona kone kaho kutua hau keujire kana idathi iyo kaundu gacivu kana tropical kegwire kiria best chocolate bas dark chocolate yakigwa ucoke umunyitire umwire umwikire haria yunirwo ri ukagotorera ho
Ucoke omuonge kaere ke ngai agituthondekeire ndina kiuria kingi kimwe nigetha turikie ni hari go correct myths iria njiguite na kuu confirm atumia na athuri ni njigua makidiscuss especially andu aya nini makauga atiri muthuri angiikara atakomete na mundu ri muthuri angiikara atekanite ri semen ni watogwetera sperm semen na ki ati hindi ria aruta nyingi kana kimata kiega kiingi ta kimata na kangi gatwe I mean mundu no amenye I mean kwina amwe athuri maugaga atumia manjira atiriri he araitire gicuru kia white kimata kana kaseke karaihu uguo utiganu niki atiriri handu tutanarikia hariri wira wa prostate gland wira wa prostate gland ri ni tugire ni gutwekura Toshaka toga ni rituma jeti gabe chwa haya Toshaka toiga atiriri yo yenyewe ri ni oyugaga ni ndarikia no kaigua toro immediately ni ritumana mutwe yugi atiriri na tumitaga resolution muthuri akaigua na agakiga immediately ukona ni ainamia ukamwira riu ukira kauga na gatorokega muno akoma gatorokega muno koguo ri. So do you recommend people to have sex before they sleep? But of course kare ate ogi immediately no nginya wambe uhuthire ta daika 15 to 20 umukenie kariki nguragia tiriri nguragia ndwirorere thengere ai kwanyu kuhanaga atia iraraga ikimwira tugo twega me igacoka kamuringaringa igacoka kora iniuru no iguru gathikiriria ikanungira kiga Nyo ne vate kunungira kiga eni akira kunungira niki ukanungira no gakena no katurumithio na korwo no iniuru na korwo no rurimi na korwo no ki uria atiriri urenda mwa ati niki uroya ni thaha uraceria mburi koragwo igetha riri pheromones ni riri ni kurora hari mistake tumikaga mburi koragwo ikirora kana mundu ni mugima ni warika riakwa ni wa size yakwa na ni araita na ovulation negithakio muno nake ri mburi ri ungimirorera wega kana mbarathi kana bunda kana ng'ombe ri igithugumaga ire ya mutumia ni thugumaga irathuguma nigetha riri ite pheromones icio ite muthuri amenye ndi mugima ko ni siri hakiri na nende riu bare ya ngai ni tutari na hakiri inyure ni inyuriri niki muroraga na twara guku street ni ringi ni mugunda ringi ni ngari ni ringi no ti uru ni aria maraumiza ukire ndurenda kumenya kana ni kumagaru kana ni kithigitha thenge rage guthomithia kana ngui. So datutari what should we do as men tau tutwire nini na Carol fati kumuhariria atia nigetha menyerere atiriri. Let me tell you, penetrative sex is not sex at all. That's what we need to know, men. Mwagiriru ni kumuthie tangi mahiu umurume na mwena umuonie na tikurugirira ona guo turoiga gucuna ri kana guthie kuo kana fingering ri tipuku no. You should be very gentle. You should start probably from the head, probably kuri andu mambagiriria riri makinya na kuria rungu makinya-ini akamuthwa uyu akaguthania maguru no ni amenyo kuri undu uriyuka kigioko gikigia kuguthania mundu kumugarurania agoka guku uguo calf muscles agathaka nakuo na mbere na na thutha no ambatite agoka guku cierwo akahutia riu ni uramuonia atiriri he kindu kinjira ona no wambe urugirire haha uthie na rugongo uke mukonyo-ini uthakie mukonyo no thiururuke raundi ino ingi guku gwitagwo riri makengeto
umunyite gwitagwo atia love handles makengeto uguthakie ukuthukathuke ni uri ni uratumira Batholin's glad message ikambĩrĩria kũminja nĩ ũratũma rĩrĩ message brain oxytocin yongerereke nĩ ũratũma message dopamine yongerereke nĩ aigua nyambĩrĩria kũigua kwĩrirĩria ambia kũgamba rĩu rĩa mũico rĩ penetrative nĩ wĩrĩ ũkamui mũico na rĩkorwo eharĩirie piũ mutumia no akorwo na orgasm atararaingĩrwo nĩ mũndũ ĩni ona 2 kana 3 so ona arĩkĩrio agĩtigagwo akĩenda ũkaigua nĩ agĩa kangĩ ugu nĩ kuga atĩrĩrĩ we men nĩ tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ mutumia to be patient harĩria mutumia ũcio atĩ angĩkorwo no hote kũgĩa na orgasm ona ĩmwe kana 2 mũtavĩte sex that's mean no ngĩingĩra kũrĩa wage gwĩka ũndũ mũnene rĩ mutumia ũcio nĩ settle you are right geithia ndũrĩ wauga kiugo kĩnene ũguo sex is not just penetrative sex good that is the ũcio nĩ ũndũ atĩ arũme to nginya wĩingĩre harĩa hau nĩho tũrabatara kũmenya tondũ ithuĩ rĩ mimi a man of them ithuĩ tũĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ũmendete mũno represented tondũ tũĩ atĩrĩrĩ we waingĩra harĩa rĩ we warĩ is okay that is selfish of men very selfish nikatumia ingi maratwira mutwarane tiwe orgasm ni kugatia matiendete sex na ni akinyaga handu akanoga kabahure nguo tukumugi mandagathi toro why tondu we ona nduna mwetikiria Batholin's glad no nduna mihariria nduneka tucoke thi kuri ndakwira riu thenge ya kwanyu ni yaragia mathaa 12 na kome ongorote umutige hau iyo ĩtagwo resolution mũndũ meingĩraga handũ hetagwo refractory period rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo waitũkwo ũkaigua mwĩrĩ no wathira hinya ũyũ nĩ arenda akwĩra ũkĩra darling come on kaboti ũguo nĩ ngũkĩra rĩngĩ ũgaikara thikũ 2 no ũramwĩrĩte nĩ ũgũkĩra ĩyo nĩ refraction na ũyũ rĩ nĩ arenda hĩndĩ ĩngĩ ona tikaba ũgĩke fingering no ndũgakome ũguo ta kubafu ngorote hau fingering gwĩkwo atĩa Nikii uko kayo kayo na ngari ukihoragio rimwe tari gikingĩ ya gutha ndiro gũgĩthiĩ kahora nginya ũrĩkie nake arĩkie na ndũkanatige mũtumia rĩrĩ kũndũ matawa-inĩ nĩke mũtware nigetha niki hare ha mũico rĩ we ũgĩthiĩ refraction rĩ nake atigwo ena orgasm nigetha rũcio rĩ akaiguaga tũgacokerithĩria rĩ ngeka ũguo rĩ mũtumia ndakwĩrire agĩa orgasm nĩguo endaga makĩria nĩguo gũkwenda ũgĩtigwo na orgasm ngĩendaga makĩria ũgĩkaigua no warĩkia na ndũreterwo rĩngĩ ũmenye gũtirĩ wĩra warutire we aiguaga kwenda ona no endaga kũnyite ũguo nĩ kagia barĩ akagia nĩ ĩrĩkũ barĩ akagia nĩ kũgiũgiũrania ũguo na ndũrĩ ndũreka ũgathi handũ one ndũnetwo handũ menya ũtĩrĩ wĩki ni no atigire mũndũ wene atanyotokete atĩrĩrĩ tũrauga atĩrĩrĩ na ningĩ andũ aya nĩ makoragwo merĩrĩ meshai koguo rĩ no akorwo no arenda no ndangĩhota gũkwĩra is your responsibility ngi mahotaga kuga nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kĩo marahũthĩra kĩrĩa good things ta gĩkĩ kae nawe gaka ndegaceke agĩkĩrĩ kĩrere mũno kari kuri ũrathiĩ ya gwĩka atĩa ka fingering self fingering ĩtagwo rĩrĩ ĩyo nĩyo masturbation yes that's masturbation na angĩkorwo nĩ ũngĩ ũguo rĩ lesbian na kwĩna move nene mũno ya gwĩka kĩ kũregister let's have a ndĩrenda mũnjĩtĩkĩrie tũgĩe na show njihũru pa ya topic iyo tũrenda ũthiĩ ũyũ ũrenda kũria nayo ndagĩtarĩ enda gũcokia nayo niĩ ndĩreyũria nĩ twaria mũno ũhoro wa atumia ũhoro wa lesbianism no hena movement ndirona ĩgĩthiĩ na gũkũ ya tũhĩĩ twitũ ndĩrenda gũka kũhoya kĩrĩra kũrĩ inyuĩ mũrĩ athuri erĩ tũhĩĩ twitũ rĩ tũgwĩka atĩa tondũ handũ harĩa athuri hatithiaga ũru hatitangagwo maĩ hatikirangarangagwo ndĩrenda mũnjĩtĩkĩrie njũke nyihĩte mũnjokerie kĩũria kĩ tũhĩĩ twitũ tũgwĩka atĩ anake aitũ tondũ nginya social media thaa ici mũndũ wothe arauria twana twitũ twa tũhĩĩ
ndenda kuga thengio muno mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV goko tuikaraga uguo mama tata na guka wa muriona na guka.com guka ndiga bebira cab angiko mukurino ni ugaga thengio muno ni kunyitanira na ithui tuma na discussion na tukoretwo tuthi ni twatuona ha tuko tukiaria ma sararo kuna kirira ni urathoni koguo maundu maya turaria no twende guthii na mbere na kwari na onawe no twende feedback yaku nitukena ende muratwira maundu maingi maria ciuria iria muranjuritie TikTok ni mwigwa ni mundoria ndagitari na ni acokia ciuria muragia Ngugi nitukana tukoria ndagitari na kio ria igwa ni ukaga gatwira thengio muno no ndigwenda wona uthiurikirie maundu macio mothe twiga nigetha ni tugwikirira ni turacui wengi guka tuko tukiaria twana twitu twatuhiri kari kikirathi na mbere na nigetha tutaririo medical ri effect ya undu uyu niki effect ya ginya masturbation ino ana kaya mareka gimaranjirire mareka masturbation akarealize kiga gyake kirathi kinyihite agikinya handu akarigwo ai heno nginake ginya joy ndirareheirwo na eventually arumanire na kwiyuraga to ni aremenire tondu arikia gwika masturbation aremwo ni gukiria kiga gyake akimena arumanire na kwiyuraga so no nyende tucoke haturani atiriri mwana ciana citu cia kahiri cirathie ku njoke ha kuhoya kirira njitagwo Carol your health coach no muthine ni nyuma nderefa wa horo uyu nikio njigagwo gatagati ni ngoro na security njega muno to ni thomaga maundu maingi muno kuma kuri ndagitari thank you so much Dr. Ignatius Kibe na ni tondu wa gutukaribisha guku na ona tutindaga ithadia tuguthi ugo tondu ithe tuma story tuma conversation itu thank you Ngugi wa Karanja ni kujitikiria kuhuthira platform na ni gutwitaga tugaikaraga twandukirira twaga kukiheana ni gukorwo ugikura ni tukura ndirenda ni atwire uria auge ciugo ciake cia muico na umuthi aritie ginya Githwairi na aritie Githungu twenda ahuthirira kada kuna jisi na kuingia yes ahuthirira language iria language iria kuigwa we comfortable nayo riu ri tukwamba tuge atiriri karibuni sana ona inyu muratwirorera ri mukamenyaga kirira giki turaria twaga gukiaria ni gikura na kingiura ruriri ni rwathira na mkosa mila ni mtumwa kweli na ni twahingicirwo muno ni athungu tukihingicwo ni kanitha na ndimukanitha muno tukihingicwo ni athuri a baba makirega kurumaniriria gikuyu wega tukihingicwo ni culture change ugituika atiriri ati maundu mara twikaga ni mashaitani tukirwo atiriri maundu ma ugikuyu mothe ri ni gutulika ni waganu riu ri no twende tondu gutire mundu uturaga gutire rumaga igiri no twende kumucokeria ngatho ni gututhikiriria ungienda gwiciria turi kuri please itikirio cio urenda guthoma athome na ni twendaga kuria atiriri na twamuthaitha muno mutigaturume tondu kuruma mundu ti wega akorwo ndurenda ri tiga kwenda nake uri urenda ri karibu sana na ni mwerirwo githomo kingi njitagwo ndagitari Inyathio Kibe na gwitu ni Thika na Murang'a Kandara na riu guku turiri ni kundu kungi Thika kundu gwitagwo Kiboko Estate twi thibitari-ini ya St Mary's Cottage Hospital karibuni sana mundu angienda kunjuria kiuria ri kingi ni private kingi ni handu araiguire arenda clarification tiga kuhura thimu please andika message 0722 534444 0722 534444 Kibugu mugwanja na igiri ithano na ithatu inya asanteni sana thank you muno umuthi ndi akwira ugi horo niki uikarite wega uguo horo nigetha nani ndiki kifogo thank you tugucokeria ngatho cia majambo rito ndagututhikiriria that is so wonderful conversation niyo ni ya gututeithia tutari nona tuhota kumenya hena maundu ni ndamenya itaroi tundi amenyete horo wa gwiko niki ndiamenyete horo wa nyamu icio cia gwetu you know all that conversation so daktari thank you so much asante it's always my pleasure thank you daktari thank you very much tata yo ndugakura to amen
Thank you. Tondu turarora na tondu twene nĩ wega kugaga rĩrĩ ũhoro wa ma macarumi maya rĩ mawehe maya rĩ ti moneki Ndagĩtarĩ rĩa abeangu kana gutu. Thank you mwiroreri witũ Karo your health coach ngoragwo ngĩthomithia maũndũ ũrĩa tũngĩhũthĩra maũndũ ma kĩmerera kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. Ningĩ nĩ ngĩkoragwo ngĩthomithia ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ũngĩkorwo ũkĩenda kũnyita no ũnyite na thimũ ya 0711621563 kana 0750621563 reke njokere 0711621563 kana 0750621563 ngoragwo mũciĩ mũnene wa Thika building ĩtagwo Wĩteithie House no ningĩ nĩ gũkĩrĩ na branches ingĩ nyingĩ tondũ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo R&B Rejuvenating Nature's Beam. Ũngĩtũbatara twĩ Rũirũ taũni opposite BD Supermarket, twĩ Naikuru taũni Uchumi Business Center, twĩ Nanyuki taũni opposite Quickmart Mall, twĩ Murang'a taũni Hawkers Building, twĩ Mwiki Kasarani Road harĩa garage stage na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Haha thĩ Ngugi nĩ akoragwo generous mũno, koguo post ya mbere nĩ akwĩraga contacts cia andũ acio othe na ũrĩa ũngĩmakinyĩra nĩgetha ũngĩkorwo nanyita namba icio igĩrĩ ndakũheri no ũhũrĩre ũmwe witũ na nĩ egũkwĩra ũrĩa ũkũnginyĩra. Ndĩ mtandao-inĩ njĩtagwo Karo your health coach, Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. TikTok nĩ tũkoragwo na conversation ũtukũ thaa thita nginya thaa 8 cia ũtukũ kũrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ sexual and reproductive health na andũ a diaspora. So karibu sana thaa thita nginya thaa 8 cia ũtukũ. Na mũkomaga rĩ mũthee ndanegenaga. Thank you mũno mũthee ndirĩ na mũthee kwa ihinda rĩrĩ holiday. Ndona ndĩna dress spell. Thank you mũno mwĩroreri witũ tũkwendete mũno na tũgũtĩĩte. Ririkana gũsubscribe angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere na ndũsubscribe subscribe. Thank you mũno Kahari, thank you nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũraruta. Ngai akũrathime agwĩke wega nginya hĩndĩ ĩngĩ tuonane.